Mwikuirwo uyu arerikana akorereirwo oriri arikia gutua nduka imwe tauni-ini ino. Mucinga wa gwithondekera, magathi maya ma gutua na gutinia cuma hamwe na nduthi nicio ciyukirio ni borithi. Cio igukite guku Nduuma, igukite gutua matuka na riria igutua matuka-ini ri ni akorereirwo ni borithi na hindi yo nimegukoretwo matua nduka ya buchere na makaima na nyama no acio ngi ni mahotire gwithara. Aikari aya aitora riri ria Nduuma maratwira ati tiria mbere ahuri biashara ya kwagagio ni mikora iria ituaga na kuiya indo cia nduka na mbeca, tondu ni tukoretwo na thireti nene na andu marekuirwo muno na tukanengera na nginya kuri borithi na borithi magakorwo me very swift gututeithiriria. Kuguo ni turakena muno na tugacokia ngatho muno ni undu wa borithi aitu. Riu ni maroria gwakirwo session ya borithi hakuhi nao niguo kugacirithia ugitiri. Riri tiri ria mbere gukorwo tukiagagio ni mikora guku Nduuma tondu o muthenya tukoraga nyumba guku cituitwo na tutiri twamenya muici ni uriku. Ingienda tuheo security na tukuhirio borithi nigetha borithi tie gukorwo mairo nyingi kuma kuria turi na nimekire tondu mokire na ihenya no korwo makuire no magioka na ihenya makiria guku mokire. Handu-ini ha Inooro TV kuma Nduuma Kikuyu kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki.